Kamiti ya ũgitĩri ya kaunti ya Kirinyaga ĩkinyitanĩra na maabitha rũhonge rwa NTSA nĩtabanĩtie kĩgomano gĩa gũthomithia atwarithia a nduthi ya kaunti ya Kirinyaga mawatho matiganĩte ma barabara kũrĩa atwarithia mekinyĩtie kwa wĩingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, komishona wa kaunti ĩno Jimmy Njoka nĩarutĩte mũkana kũrĩa atwarithia a nduthi akĩmoria matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ arutwo, amu kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio, arutwo makoretwo makĩhũthĩra atwarithia a gũkua betũrũ ya gũcina nyũmba cia thukuru. Tunataka kuwaonya wafanye bodaboda. Leo watoto wanarudi kwa shule. From the half term. Wasihusike kwa visa vya uhalifu. Kwa sababu wakipatikana mkondo wa sheria utafuatwa. Atongoria a ikundi cia atwarithia a nduthi nĩmamenereirie ũhoro ũyũ, makiuga nĩmagũkorwo makĩrutithania wĩra na maabitha a borithi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũmũrĩka arĩa marekwĩrwo gũteithĩrĩria gũcina thukuru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkia ngumo njega ya atwarithia aingĩ a nduthi. Rĩrĩa community yona kaũndũ kana mwana boda ona mũndũ ũngĩ na kũu no akorwo acemania na ciana ithano ina betũrũ nĩ abatie kũrĩ haram ku thirikari tondu administration ekira mahali koguo means of communication ya gũkinyĩra thirikari ĩgakorwo ĩna haraka na andũ makahota ku-act. Kuona atwarithia aingĩ a nduthi nĩ andũ ethĩ, Njoka nĩarutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa marĩ na itanya rĩa kũhũthĩra andũ ethĩ nĩguo gũcongera ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti, akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana ndakwĩrisha guoko kwa thirikari. Wale watafuta viti vya governor, senators, members of parliament, MCAs or anybody ambaye anatafuta kiti, wasijaribu kufanya kucreate those gangs, those criminal gangs, kwa sababu wakipatikana hata wao watachukuliwa hatua za kisheria. There is no Kenyan, hakuna mtu ambaye hako juu ya sheria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.